Itura ria Ngoigwa mwena wa Thika andu mararia na mihehu ni undu wa ngero igerirwo gugikia. Ndagitari Kagimbi Kimani uria thondekanaga matu maniuru na mumero thibitari-ini nene ya Murang'a arainukaga mari hamwe na mutumia wake mathaini ma thaa 7 cia utuku riria maratharikirwo na kuhurwo rithathi. Kimani araguthukio thibitari-ini nene ya Thika no mutumia wake ndanetiria nguraro cia rithathi kuona arakuire hau. Ni arakorirwo ni mikora utuku kindu thaa 7 cia utuku akiinuka mucii na maramuratha miciga teno uguo. Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Ndagitari Joseph Murega moigite Kimani ndari hatika-ini oro yothe kuona rithathi inya iria arari nacio mwiri ni irikitie kurutwo. Observe nigetha ukire kuma thieta na ni mwega na ni araria tiri undu na uru no akiri still under effect ya dawa cia thieta. Nao ni turacokeria Ngai ngatho tondu eho na ni twerwo ni madagitari a gukuthika ati onako ICU erekerio guthii general ward. Gavana wa Iria akiuria maafitha borithi maikare maitho na mahurane na miito iria iragagia ikari to kaunti-ini ya Kiambu no ni bururi uri wothe. Ni mageretie muro kanyanga uici ucio wokora no ni turamuria mekirire hinya muno nigetha gutigatuke hi aici agithemba kiu ni maracoka. Nake OCPD wa Thika Willy Simba aroiga ni mambiriirie gwika uthuthuria wigie uragani ucio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.